Bururi wa Kenya ni unyitanire na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ mambura-inĩ ma kuhinyiriria muingĩ bata wa kuhuthira mibira ya condom hindi yothe maronana kimwiri. Guku bururi-inĩ thirikari ni yambĩkĩte mibango itiganĩte ya kugeria kung'ethanĩra na gutherema kwa mũrimũ wa mũkingo ona gũtuĩka ũthuthuria wa ica ikuhĩ kuma kuri kanjũ ya kung'ethanĩra na mĩrimũ ĩrĩa nĩ ũgwati guku bururi-inĩ NSDCC ukionania Kenya ni yandĩkithagia arwaru erũ 32,000 oro mwaka kuria gatagati-inĩ ka andũ a ũkũrũ wa mĩaka 15 nginyagia 24 makirwara mũrimũ ũyũ na kwandĩkithia gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ igana. Condoms have been proved to be effective in preventing HIV, other sexually transmitted infections, and unintended pregnancy. So we'll also train them how to correctly use condoms to prevent new HIV infection among these young people. Condom use is still low among Kenyans. Hindi ya gũkũngũĩra muthi ũyũ thukuru-inĩ wa University wa Mount Kenya mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, thirikari nĩ yũrĩtio ĩtangĩkĩre mũingĩ narua ta ũrĩa kwahotekeka ndeto-inĩ ĩgiĩ unyihu wa mibira gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ mbeũ njĩthĩ makĩũrio metĩkĩre kwĩyumĩria gũthũrimwo mũrimũ ũyũ ũndũ ũmwe na gũthomithio bata wa kwĩgita kumana na ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũnyihanyihia ũgwatania wa mũrimũ ũyũ. Nĩ tũĩ atĩ gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ ethĩ nĩ maronana kĩmwĩrĩ na mehatĩka-inĩ nene mũno ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩno. Nĩ tũkinyũkĩtie makinya maingĩ mũno harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twegitĩra especially na mĩrimũ ta HIV. Na koguo ngĩkora rĩu ningĩ atĩ gũtirĩ na mĩbira rĩ, kũu nĩ kuonania atĩ koguo nĩ gũcokia wĩra ũrĩa wothe tũrutĩte na thutha. Mĩhang'o ta ĩno nĩ twarithirio na mbere kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa anyiti itemi matiganĩte mbeũ njĩthĩ hamwe na arigitani manyitanĩire kuheana mĩbira ĩno kũrĩ mũingĩ mũciĩ-inĩ wa Nanyuki. Tuko na vijana kama 200 ambao wako na baisikeli zao wanajaribu kuhamasisha umma kuhusu matumizi ya condom. Kuringana na uthuthuria wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, andũ 10,000 nĩo makoragwo marwarĩte mũrimũ wa mũkingo kũrĩa gatagati-inĩ ka arwaru aya 4,000 nĩ athĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 19. Hiyo narrative ya kusema ati huwezi kula switi kwa karatasi, hiyo mimi naweza sema is ignorance and ignorance. Lazima tuendelee kuhimiza kwamba watu wajikinge na njia moja ya kujikinga ni kutumia condoms. Mũrũgamĩrĩri munene rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ no Umuthi nĩ ugĩte ũhuthiri wa mibira ya kuonana kĩmwĩrĩ ya atumia ũrĩ thĩ mũno no nayo ya arũme ĩkĩhũthĩka ũrĩa kũbataire ona gũtuĩka kũrĩ na unyihu wayo. Yote ambaye ni sexually active tuna encourage mtumie condom wakati wote. Wacha shida yetu ikuwe ya kuzipata condoms kwa sababu kwa ukweli saizi kuna shortage. Maya mahanĩkĩte thikũ ĩmwe mbere ya gũkũngũĩra muthi wa wendo mũthenya wa rũciũ kũrĩa rĩtana rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ wothe bũrũri-inĩ kwĩbanga na mĩbira ĩno nĩguo kwĩmenyagĩrĩra mahinda-inĩ marĩ mothe.